Ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha ũgĩ na kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Nigeria, magavana aya macerete gũkũ Murang'a kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Maragwa kwĩyonera ũrĩa thirikari ya Mwangi wa Iria ĩhotete kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi a iria kũhetũkĩra wathani wa matũra. Kĩganda gĩkĩ gĩthondekaga iria lita 60,000 oro mũthenya na kĩna ũhoti wa kũmatia iria na gũthondeka iria rĩa mũtu. Kĩganda gitũ bata wakĩo mũno nĩ kũmenyerera bei ya mũrĩmi. Tarĩu nĩ tũĩ thĩinĩ wa Kenya iria rĩgũĩte nginya ciringi 20, no kũhetũkĩra kĩganda gĩkĩ tugĩte ithuĩ iria ritũ rĩtiragwa thutha wa ciringi 35. Imwe cia kaunti ingĩ iria magavana aya matanyĩtwo gũcera nĩ kaunti ya Kericho, kaunti ya Naikuru na kaunti ya Narok. Icera rĩrĩ rĩtanyĩte kũrehe ngwatanĩro njega ĩgiĩ wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Nigeria. Nigeria yambĩrĩirie maũndũ ma ugatuzi tene ma devolution, koguo nĩ makoragwo me mbere itũ kidogo, na ithuĩ no tũhote gũthoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ o twĩ assembly na twĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.